na twarikia kuhoya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũina nyĩmbo iria tũgũthurĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, na nĩgetha tũcoke kuma hau tũkĩoe mũhothi na tũigue kiugo kĩa Ngai. Koguo tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũrathima Mwathani, nĩ twauga nĩ wega, we mwĩhokeku na wa gũtĩo, we ũtũraga tene na tene, we ũtarĩ kĩhingo ũngĩhingĩrĩrio ũgĩũka kũrathima andũ aku Mwathani. Nĩ ndakũhoya ũtũrathime mahinda-inĩ maya, nĩ ndakũhoya wambanĩrĩrie na ithuĩ Ngai, arĩa marathikĩrĩria marĩ mũciĩ Mwathani, ona arĩa me kĩgongona-inĩ, nĩ tworia kũrathimwo nĩwe ona kuonekanĩrwo nĩwe. Ngumo na ũgoci irogũcokerera Baba, nĩ twakwenda na nĩ twagũtĩĩa, nĩ twaiga nĩ wega, ambanĩrĩria na ithuĩ ona ũrĩkanĩrie na ithuĩ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rĩu ihinda rĩrĩ na ngwĩciria tũtanamba gwĩka ũndũ wothe, nĩ tũkũhe cũcũ wa Ngatia akoe raini-inĩ, nĩ tũkũmũhe kamweke gaka na nĩgetha atũgwate ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩkuo cũcũ wa Ngatia? Kĩoe kanya kau. Amen. Ndina Jesũ nĩ Mwathani mũhonokia, akaicikara kaĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa na igũrũ. Nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ kũheana waheanirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ na igũrũ, na agĩcoka akĩũmba mũndũ na akiuga ahurũkage mũthenya ũyũ, ndagaikaraga ũguo, agocage Ngai. Mwathani nĩ mwega, nĩ agĩkarĩtie kuma gatĩrĩra-inĩ kiumia, nĩ Mwathani mũhonokia, na nĩ akũrĩtie ũrĩ wega ũkĩnyuma, ngũgoca rĩtwa rĩake. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũmwĩra ndamũgeithia, njoke ndĩmwĩre karibu nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ atũigĩte ho. Ningĩ nĩ atũhete ihinda rĩrĩ rĩa gũkĩigua kiugo gĩake. Na andũ othe nĩ karibu, arĩa tũrĩ mĩciĩ, ona inyuĩ mũratũthikĩrĩria, tũgwatanĩre kiugo gĩkĩ tondũ nĩkĩo rwĩga wa andũ a Ngai, nĩgetha tũigue kiugo gĩake gĩtũtwaratware mahinda marĩa tũrĩ muoyo ũyũ. Mwathani agocwo. Amen. Ndakĩmũcokeria nĩgetha tuĩke kiugo gĩtũtwarithie. Amen. Ngwĩciria nĩ tũkũina nyĩmbo iria tũkũheo nĩ nyina wa irimũ. Tũine rwĩmbo namba 453. Rwĩmbo 453. Thirĩ wakwa wa mehia Jesũ nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ, nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania, ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ, nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Wathani nĩmenyete thakame yaku, noyo ĩtheria mehia, ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ, nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Wega wakwa ndũigaine, gũtũma ngahonoka, mwĩhoka thakame ĩyo,
aitirwo nĩ ũndũ wakwa ire wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno ngumia ũrĩa wangwĩrĩire ndirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Tũina rũu rũngĩ 452. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikaragie moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra notheri ingĩtwaranaga na Jesũ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikaragie moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no kũrathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikaragie moko-inĩ make Mwathani agocwo. Rĩu haha ũmũthĩ tũreka marĩa tũkũhota nĩ tondũ Pastor Kĩguro e mũciĩ ndarĩ gũkũ rĩu koguo tũreka mothe ũrĩa tũkũhota na rĩu ndĩ hau nĩ ngũria kana hena mũndũ wĩna ũira ũngĩenda kũruta ũira kana gũtwĩra ũndũ Mwathani amwĩkĩire ndĩna ndagĩka iria nĩ Pastor Kĩguro akĩaria rĩu koguo no tũcioe ko he mũndũ ũkwenda kuuga ũndũ angĩkorwo hatirĩ thietagĩrĩra mũno angĩkorwo hatirĩ nĩ tũkũruta mĩhothi itũ na tũkũruta mĩhothi arĩa matarĩ haha kanitha-inĩ no maheane thĩinĩ wa arĩa tũheanaga na cash app aingĩ nĩ moĩ atĩ no ũtũhe cash app handũ ya kanitha ya Dora EGW2 na akorwo wĩna ceki ũrenda gũtũma no ũtũme 9118 Berea Road kana Nottingham ithandũkũ zip code nĩ 21236 rĩu koguo Berea Road that is 9118 Berea Road that is no andĩke Nottingham kana no andĩke ona wandĩka Baltimore no sawa na zip code nĩ
236 na nä tå gå kinyä rwo nä mbeca icio angä korwo wä na kaci na ndå kå rä o gå twara ndå ngä hota gå thiä bengi tondå no tå rä na bengi må ndå gä korwo hakuä na CQ angä korwo ndå rä ho no hå rä re thimå å mwe witå namba iria tå koragwo nacio tå heanä te hau na må thå nä egå gä kwä ra å rä a mbeca icio ingä oywo iria å renda kå he kanitha nä ngå ria nyina irimå atå rutä re rwä mbo rå ngä o hau tukiambiriria nigetha turute muhothi we wina muhothi waku na nigetha unyite muhothi ucio na nigetha ni kwamba kuhoera na ndauhoera nyina irimu ni egukaine rwimbo nigetha turute muhothi. O mundu ni anyite kiria urahotha kana ni thimu urahotha nayo kana urahotha na bahasa no mundu anyite muhothi wake. Baba ni twagucokeria ngatho na twakurathima ni wega Ngai we uyuritwo ni tha onoka yurwo ni utugi ni wega Ngai we mwihokeku na gutari ungi uhana tawe twacokia ngatho mahinda maya miaraho umuthi ni undu wa gutugomithania ringi kiumia kingi Ngai witu ni ndakuhoya ugicoke guturathima ona tugicoka kuigua kiugo giaku Baba ucoke guturathima ona ihinda riri turaruta Ngai tugakugoca na kuruta ni ndarathima ari othe mekuruta muthenya wa umuthi ni ndarathima kiria maruta Ngai uroiga tukugerie Jehova turute gicunji gia 10 na mihothi yothe Mwathani turehe nyumba yaku na ithuĩ tukugerie tuone ka andu kuhingura ndirica cia matu-ini na nigetha twikirire irathimo nyingi Mwathani irio na tutangihota kuona gwa kuiganiria ni ndakikuhoya mundu wothe waruta kiria ruta Jehova na ngoro theru ni undu uroiga we ukenagira uri uheanaga na ngoro theru marathi maita igana Mwathani uromagitira kuma cianangi urokania na irathimo iria ciukanagia na undu wa kuhotha Mwathani ona ni undu wa kuruta icunji cia 10 Ngai witu ni ndarathima Ngai wakwa ona ri othe muthamaki mangikorwo matari na ni mekwirireirie kuruta no matire maitho maku ni monaga kuraya gutiri undu maitho maku matoi ndagikuhoya Ngai wakwa makinyirie tha ciaku na nigetha muthenya ungi makona gia kuheana Ngai kimarathime no meke wega ni undu twahoya uguo ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahana twacokia ngatho ikwaguo nyina irimu ni ekuina rwimbo tugithie na mbere tuina rwimbo 455 nyimbo ici cia kiroho ni kariko ka amen karibu mama amen 455 Athuri na atumia na anake airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe mũrathiĩ rũgendo gwĩtwĩita Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ amwe matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai kiuga mũthenya ũcio anake ao na airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakwĩra njĩra ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai nĩ kĩrumi ciatũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkwĩra njĩra ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai
ona inyuothe mwarega Ngai akamera mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩnya Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rĩĩtwa na kĩrĩkanĩro rĩciongona itimũrĩthwo-inĩ na ona twakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na iheo cia muoyo Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Amen. Joshua akĩrũgama akĩhĩta akiuga ona korwo andũ othe marega Ngai Joshua akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai. Nĩwe rwĩmbo rũu rũkĩaria ũhoro wa we na nyũmba yaku nĩwe ndĩreciria ũhoro wa ũngĩtũra na mĩthiĩre mĩerekereru ũtũre na mĩthiĩre mĩerekereru wage gwĩtĩkĩra ngoma akũhenie nĩ kuonania atĩ andũ a nyũmba yaku nĩ moĩ wĩ mwendi Ngai nyũmba yaku nĩ moĩ ũmarerete na kiugo-inĩ kĩa Ngai na manginya ona korwo marega we ũkiugaga ũrĩa ũroiga we nyũmba yaku no ũkorwo ĩkĩrũgama we nĩwe na ciana ciaku to ciathiĩ nacio ithiaga gũthondeka nyũmba ciao ũguo nĩguo Ngai arangũragĩria atĩ tondũ rĩngĩ twanagĩa na gwĩciria tũkoiga tondũ ndoiganie na nyũmba yakwa tũrĩtungatĩra Ngai rĩ na nĩguo mwana wakwa aremire rĩ nĩguo atwĩkire ona ndekwenda kũigua ũhoro wa kanitha hau nao atĩa ũcio nake na nyũmba yake kũrĩa athire gwaka no niĩ mũndũ wothe wĩ nyũmba yakwa na nĩguo ciana ciakwa ndameraga rĩrĩa matũraga rungu rwa nyũmba yakwa ndameraga as long as wĩ nyũmba ĩno yakwa ũgwĩka ũrĩa kwa Ngai gwĩkagwo tondũ wĩ nyũmba ĩno yakwa no woima wathiĩ na kũu ndũrĩ nyũmba yakwa koguo Ngai atũteithie tũtikanae kũhũragwo nĩ ngoma agĩkwĩra mwana wakwa athire akĩregenyũka agĩthiĩ na kũu ũiguage wĩngiute nginya ũkaremwo nĩ kũhoya rekei tũmenyage mwathani ithuĩ kĩrĩa tũngĩka nĩ kũmahoera no mwana akinya ihinda rĩa kũmenya wega na ũũru nĩauma moko-inĩ maku rĩu we ũrĩa ũngĩtigwo naguo nĩ kũmũhoera. Amen. Koguo tũtikaendaria ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũndũ angĩkorwo aneyũria ciũria ndaneyũria rĩngĩ nĩguo mwana waku aremire nawe ũrera andũ atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai ndũkanareke ngoma akũhinyĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Ona thirikari ndĩkĩũĩ atĩ mwana akinya mĩaka 18 ũcio nĩauma moko-inĩ maku nĩ mũndũ mũgima na akaheo kĩbandĩ koguo ndakagirio wone muoyo we na ngoma akinyagĩra kwanza tareke njuge kiugo gĩkĩ ngoma akinyagĩra aciari na kwasa atumia agereire ciana-inĩ tondũ mũtumia na mwana wake nĩigua gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmatigithũkania no rĩu nĩ igũrũ rĩaku ũmenye tondũ we nĩ warerire mwana ũcio no kĩruta wĩra waku no kĩmwĩra ũrĩa njĩra ĩrĩa njega na ĩrĩa ĩtarĩ njega ndũgathiĩ kwa ngoma igũrũ rĩa mwana ũcio. Amen. Hallelujah. Ngai nĩ mwega. Tũkenetio nĩ mwathani nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ ona gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru ndingĩoya ũndũ ũũ na itherũ he rwĩmbo rwĩ namba 200 cia kĩroho 267 nĩ rwĩmbo nĩ ndanaina rĩngĩ na nĩ nyinaga maingĩ koguo no tuine twĩ hamwe 267 ũmũthĩ mwaigua ta ingĩnoga nĩ tondũ no nginya gĩke maũndũ mothe. Amen. Anabii merire ndũrĩrĩ cieterere njamba iria ikarĩithagia ng'ondu ciothe cia Jehova Jesũ arĩkia gũciarwo
ya iyo rirwa nyorome wakoro rangodu todo dali omere iye goromono usione we morithi otare wa mosara niaroire naiti okinyagi twathakame niakorirwo nĩ nyamũ ike mũrigicĩiria na ndereire ng'ondu tondũ ndarĩ wa mũcara mũrĩithi wa mũcara ona gaiti akora mĩrũthi yararama agatiga ng'ondu ciki mwathani rĩrĩa tuire gwaka gĩthima kĩrĩa gĩa gwĩthambwo nĩ ng'ondu ũthiũ wa nagariũa nguo ciake ikĩerũa tarĩ ũtheri mũnene Musa mena Elija magĩũka ho matuĩke aira etũrũ na tũmothe ũrĩa maitĩrĩirio watũmire matũre momĩrĩirie ngoro mũno mahũranire mbara ngoro itegũthangania macũthĩrĩirie mwago mathũmbĩre rĩ matu-inĩ. Hallelujah. Jesu nĩ mũrĩithi wa ma na Jesu ti mũrĩithi wa mũcara. Na rĩu mũrĩithi wa mũcara arĩa makoretwo mekuo aingĩ ihinda rĩrĩ arĩithi a mĩcara arĩa makoretwo makĩneana ng'ondu rĩrĩa mona mĩrũthi yaingĩha kana mũrũthi woka wararama magatiga ng'ondu ciĩ cika. Na rĩrĩa ndĩciragia ũhoro wa rwĩmbo rũu nĩ kũririkana atĩ ihinda rĩrĩ ona kũgĩte na mũrimũ wa corona ahunjia magatindĩkwo nĩ thĩna na nĩ tondũ kĩrĩa kĩramatwarĩte hau matirona magacoka kweherera ng'ondu na ruo rũru rũkaharagana. Corona ĩrokire na nĩgetha agĩkorwo kwĩ mũhunjia ũhunjagia na wĩtaga Ngai nama gũtirĩ ũndũ ũkũrehwo nĩ corona ũgũtũma age kũhoya na age kũhunjia o ũrĩa kũhana na kũhunjia kiugo kĩa ma kana andũ nĩ mekũmũthikĩrĩria kana matikũmũthikĩrĩria. Na nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai arondũria itarĩ mũrĩithi wa mũcara. Ngai arondũria ndwagĩrĩra ng'ondu itegũcũthĩrĩria nĩkĩ kĩngiuma ho. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩkia ndeto iria tũkoretwo tũkĩaria. Nĩ njũĩ rĩngĩ andũ no manoge nĩ kũigua ndeto iria irario ciario kiumia kĩmwe igĩrĩ ithatũ, no ndĩ ndungata ya Ngai na kwoguo Ngai atarĩ areheria mũrigo ũcio wa kiugo kĩu thĩinĩ wakwa ndirĩ hĩndĩ ingĩrũgĩrĩra na ingĩenda gũkuonia no wone atĩ ona ndĩna message ĩngĩ ngũthondekete haha na ndĩnayo na nginya nĩ njandĩke. No tondũ ũguo tiguo Ngai arenda, niĩ ndĩ wa gũthikĩrĩria ũrĩa Mwathani aroiga na nĩgetha njoke gũthiĩ na mbere na ndeto icio aroiga. Nĩ twaririe mahinda marĩa twarĩ na inyuĩ haha kana rĩrĩa nĩ twatigĩrĩire tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ mũrata wa Mwathani Jesu
na tukiaria uhoro wa uria gukoragwo kuri ni ciana twakinyire hau aria gukoragwo kuri na Kristiano aingĩ makoragwo marĩ agwĩtua kana haha igũrũ. Akristiano maroiga kana kiugo kĩngĩ ikiuga atĩ kuga nĩ moigaga nĩ moĩ Mwathani, no nĩ kũrega maregete, nĩ kũrega maregete nginya hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩu. Mwathani arogocwo. Magakorwo nĩ kũregana mareganĩte na ũrĩa Mwathani arenda kuga, magakorwo matirenda gũthikĩrĩria ciugo iria Mwathani araheana. Kwoguo rĩ, no nginya twĩmenyerere na nĩgetha tũtikae gũgakinya hau. Jesu okay, enda kũrora harĩa twakinyĩtie nĩgetha nyambĩrĩrie ho. Ndikwenda kũmũcokia na thutha kũndũ kũnene. Okay, nĩ ndona harĩa twakinyĩte. Na rĩu haha tũkwambĩrĩria tondũ nĩ twaiguire ndeto icio ciothe, tũkĩigua atĩ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe macemanĩtie namo, ũrata nĩ ũthiraga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte. Ũrata nĩ ũthiaga ũgĩthiraga nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo matirĩ na mũrigo ona wa andũ arĩa morĩte. Andũ aingĩ magakorwo tondũ matirĩ na ũrata mũrũmu na Mwathani Jesu, matirĩ nginya na bata wa gũtungatĩra Ngai, matirĩ na bata wa gwĩka maũndũ ma Ngai. Kĩrĩa mekaga no gwĩka maũndũ marĩa maramakenia o enyewe. Mũndũ akorwo nĩ ũndũ nĩ ũramũkenia akamenya nĩguo gwĩka. Andũ acio matikoragwo na meciria ma kũiga ũrata wao na Jesu nĩgetha magatũũra tene na tene. Kiugo gĩa tene na tene. Na nĩguo kwĩraga andũ atĩrĩ, kiugo kĩu gĩa tene na tene nĩ gĩthumbũraga. Na rĩrĩa gĩatũmire ngahonoka, ndahonokire nĩ mũhunjia kũigua akiuga atĩ nakuo kũhunjia gũgakorwo na kũharagania magego, gũgakorwo na magui na hoi mĩhianano. Ngĩthikĩrĩria ũndũ ũcio na kiugo kĩu gĩkĩmakia mũno. Ndarĩ kairĩtu kanini mũno kũigua atĩ tene na tene. Na rwĩmbo rũu macokaga makaina atĩrĩrĩ, maiga atĩrĩrĩ, mainaga atĩ rwĩmbo rũu nĩngũririkana rwĩmbo rũrĩa rwainagwo rũrĩa rwatũmire njigue atĩ tene na tene atĩ na kũu nja gwatũra kũharaganio magego. Kwoguo rĩ, ngĩigua niĩ kũu ndikenda gũthiĩ. Akorwo gwĩ kĩndũ gĩatũmire honoke ndĩ mũnyinyi nĩ guoya wa gũgathiĩ na kũu kũrerwo atĩ nĩ tene na tene. Na ndaigua maũndũ marĩa mekuo atĩ gũgakorwo kũharaganagia magego na gũgakorwo magui na kũu nja na rogi na hoi mĩhianano. Ngĩigua ngiuga atĩ niĩ ndikwenda gũgathiĩ kũu. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngahonoka. Na kwoguo mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ngoro yaku yahonokire nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, nĩho hakinyaga handũ ũkaigua atĩ ona ndũreciria ũhoro wa tene na tene, ũreciria ũhoro wa rĩu. Na nĩ ũkũmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Esaũ, kĩrĩa gĩatũmire agendio rigithathi wake nĩ irio cia rwĩga rũmwe, irio cia mũthenya ũmwe igĩtũma endie ũrigithathi ũrĩa wacokire gũtũma akarĩra. Kwoguo na ithuĩ ũrigithathi witũ kana wendo witũ na Jesu ndũgathũkio nĩ kĩndũ gĩa gũthira, na ũrata witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ nguga ũndũ ũngĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesu oige maciarwo na matũũre nĩ tondũ maciaro macio atũmwo maciarire matũũrire nginya gũgĩkinya ithuĩ tũgĩkinyĩrwo nĩ maandĩko macio. Nĩkĩo gĩatũmire tũgakinyĩrwo nĩ maandĩko, tondũ arĩa marĩ mbere ĩyo nĩ metĩkĩrire maciaro macio matũũre. Na rĩu kĩũria ngũragia atĩrĩrĩ, tondũ na gũkũ twanaigua andũ aingĩ maneka maũndũ manene, tũgatũũra tũthomaga, ona arĩa mandĩkire Bible ici, ona arĩa moigire ũndũ, ona ta Billy Graham, tũgatũũra twaragia ũhoro wao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekire. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, korwo wakua rĩ, nĩ atĩa waku ũngĩganwo, nĩ atĩa ũngĩrwo? Ndaheana rũgano rwa mathiko tũrarĩ na andũ aingĩ a Baltimore nĩ moĩ ũguo.
muthuri ucio arera gwatiriri arari mundu wa kurehe thayu muteithurani ati ona akora ukirwo na kwa maundu maingi we kiugo giake kirari gia thayu arakoragwo akuite thayu kiuria ni atiriri umuthi nie kana we tungikoma ri kungirwo niki turekaga turari akini ni ati atwikite kigongona-ini kana twaneka kigongona-ini ungituma tutwike andu akwirwo ati o niki nikio Ngai arekaga agereire thiini witu na riu kwoguo ri kiugo kiu tuguthoma mwathani ni arenda na he mundu uragambia maratathi muno mwari wa ithe witu kana muru wa ithe witu no umute thimu yaku nigetha tutige gukuigua. Mwathani arogocwo. Yes, na ndauga uguo dinauga ume ndoiga o kumute thimu kana gutuma nigetha tutige kuigua. Kiugo kia Ngai kiria tuguthoma muthenya wa umuthi ni ngwenda tuthome ciugo igiri. Tuguthoma kiugo thiini wa Hibirania 12. Ahibirania 12 na muhari wa 5. Ahibirania 12 kiugo kia Ngai kirauga atiriri na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo ta mwĩ ciana mũkerwo atĩrĩ mũrũ wakwa menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani kana ũru kana ũrwo nĩ hinya warũithio nĩwe nĩ gũkorwo ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia na akahũra mwana o wothe ũrĩa etĩkagĩra. Tũcoe tũthiĩ tũthome kiugo thĩinĩ wa Johana ĩrĩa tũrathoma tũthome 15 na nĩ ngũthoma tũmĩhari twĩrĩ. Ngwamba gũthoma kamũhari ga 15 njoke thiĩ thome kamũhari ga 18 nigetha mundu wothe akorwo akinyita atwi nde kunene. Ngwamba guthoma kamuhari ga 15 akiuga ndigũcoka kũmwĩta ndungata tondũ ndungata ndimenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ ndĩmwĩtĩte arata nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩa wa. Tũcoe tũrũge kamũhari ga 18. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra menyai nĩ kĩambĩte gũthũra niĩ mbere yanyu. Mũngĩrĩ a gũkũ thĩ arĩa a gũkũ thĩ nĩ kwenda mangĩenda arĩa ao no tondũ mũtirĩ a gũkũ thĩ tondũ niĩ nĩ kũmũthura ndamũthurire thĩinĩ wa arĩa a gũkũ thĩ nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmũthũire. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ twakũgatha we ũiyũrĩtwo nĩ tha ona ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩ wega Ngai we ũtangĩgarũrũka na ũtarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani ndakũhoya wĩyoere kiugo gĩkĩ Ngai ũtwarĩrie nakĩo na ũtwĩre ũrĩa ũrenda tũigue na ithuĩ Mwathani no tũgũgũthikĩrĩria. Thengiũ Baba nĩ twacokia ngatho o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Amen. Ate ithuĩ nĩ gũthurwo twathurirwo nĩ Mwathani na tondũ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo rĩ tũkarutwo kũrĩ andũ arĩa thĩ rĩ kwoguo rĩ andũ arĩa thĩ matingĩtwenda na Jesũ atwĩra nĩkĩ tondũ matiamwendire onake. Atĩ rĩrĩa maragũthũra ũkamenyaga atĩ we nĩwe mambire gũthũra mbere magĩgagũthũra we. Na twacoka rĩu rĩ kiugo kĩu ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kũmenya
hau nĩ ho ndĩ rĩu ũhoro wa kũmenya ũrata wanyu na Jesu nĩ mũrũmu ũhoro wa kũmenya atĩ we wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai kana nĩ ũreka ũrĩa Mwathani angĩenda nĩ tondũ andũ a gũkũ thĩ matigũkwenda ĩyo nĩ namba ĩmwe andũ a gũkũ thĩ matingĩkwenda na tondũ ona ũrĩa ũrũmĩrĩire matimwendete na kadĩ kana nĩ wanamenwo nĩ mũndũ tondũ nĩ ũrenda mũndũ matarenda kana ndiĩ kana andũ nĩ manona ũguo angĩkorwo tũrĩ ũrata nawe ndingĩenda wende Wanjikũ tondũ niĩ ndimwendete rĩ we ũramwenda nĩkĩ koguo rĩ no ngerie kũrehe kĩrĩa gĩothe ingĩrehe gĩa gũgũtigithũkania na wendo ũcio tondũ niĩ ndirenda mũgĩe na ũrata noguo nĩguo kũrĩ atĩ andũ arĩa marĩ ũthũ na Kristo no macarie we ndũkagĩe ũthũ na Mwathani ndũkagĩe ũrata na Mwathani no magerie gwĩka maũndũ mothe no makũrume no makũnyarare tondũ marenda wara ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ngo marenda kũhũthĩra we onawe mũmenane na Mwathani kiugo kĩrĩa kĩ igũrũ ũrĩa ũngĩ ũngĩhota gũkũmenyithia nĩ ũhoro wa we kũmenya kana nĩ ũherithagio nĩ Mwathani ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo nĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩrĩa ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩte handũ hatarakenia Mwathani na Mwathani no gũkira akirĩte ndũraherithio ndũrona ũndũ wĩna ũtiganu mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ wĩrore no kũhoteke nĩ umĩte nja-inĩ ciakwa Ngai na ũrata wanyu na Mwathani rĩ nĩ ũthũkĩtio nĩ tũbwe tũrĩa tũnini tũthũkagia mĩthabibũ tondũ tũbwe tũu ũrĩa twathomire tũkĩambĩrĩria tũtithũkagia mĩthabibũ oro rĩmwe tũkaga tũgathũkia hanini no tũtiretwo mbwe nene tũretwo tũbwe na nĩkuo ũrĩroraga ũkona tũbwe tũtũ na tũngĩona ta tũngĩka ũndũ ndũngĩona tũngĩthũkia kĩndũ tũkĩrĩ tũnini no tũgathi tũgĩthũkagia nginya rĩu ũgekora nĩ umire nja na nĩkĩo haha kiugo gĩatwĩra atĩ ndũkanae kũnyarara iherithia rĩa Mwathani na kana kũrakara rĩrĩa Mwathani aragũkania kana agagũkũma ndiĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro ũndũ ũgeka ũkaigua atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ wagũthĩnia rita rĩa mbere na ũrĩa weka ũndũ ũcio nĩ ũragũthĩnia ũgacoka ho ningĩ ũgeka rĩngĩ ũndũ ũcio ũgatiga gũgũthĩnia tondũ nĩ wambĩrĩria kũmenyera kũwĩka na guo rĩ ũgakiuga atĩrĩ Mwathani agĩkirĩte nĩ kuonania no wega ũguo ndĩreka Mwathani no akirĩte ndarĩ ararakarani githĩ Ngai nĩ gũkweherera akwehereire tondũ Ngai arenda gũkũhũra nĩgetha ũcoke bara na nĩkĩo wonaga ona ciana iria twĩciarĩire mwana ũcio nĩ ũgeragia njĩra ciothe iria ũngĩhota gũcokereria mwana waku nacio kana nĩ kũmũhũra ũkahũra kwarema kũhũra ũkamwarĩria ona ingĩ aitũ ũkaigua nĩ ũgwĩta borithi ũkamera mamũgĩre tondũ nĩ ndaneka ũguo borithi nĩ mamũgĩre ararekwo thikũ ithatũ ti tondũ mwana ũcio nĩ ũmũthũire ũracaria njĩra ciothe iria mwana ũcio angĩcokerera mũciĩ nake Ngai angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai angĩkorwo wĩ mũrata wa Ngai gũtirĩ ũndũ ũgeka areke ũndũ ũcio ũthiĩ oro ũguo no nginya arehe kaherithia no nginya oke agũgũthe rũcamio nĩgetha ũmenye atĩ haiya ũguo ndĩrekire nĩ ũru Mwathani njohera kana ũkeyũria atĩrĩ Mwathani nĩ atĩa njĩkĩte nĩ hathiĩte ũru nĩũĩ ũngĩkorwo nĩ ũtwaranaga na Ngai no wambĩrĩrie kũmenya kĩũndũ gĩa gũkora nĩ tondũ nĩ ũkumĩte nja nĩ ũkũmenya na wamenya nĩ igũrũ rĩaku gũcoka tondũ wendetwo nĩ Ngai ndũraheanaga rũgano atĩ mami witũ arĩ mũhoi na mami witũ arĩ mwendi Ngai na rita rĩa mbere niĩ kuona mũndũ akĩhona nĩ kũhoerwo nĩ mwana kũhoerwo nĩ mami mũrũ wa maitũ akahona ekwĩrĩtwo arathiĩ atĩ nĩ agathiĩ gũthikwo na mayango makaharĩria nĩ egũthikwo agokĩra na akahona ndarĩ ho ngĩyonera na rĩu rĩ mami witũ nĩ gwakinyĩte ihinda rĩmwe ũrekĩte ndiũĩ tondũ niĩ ndiũĩ na ndingĩkwĩra no mami nĩ athire kuna ngũ na akĩrũmwo nĩ nyoka arũmwo nĩ nyoka agĩũka arĩ mũtumia mwĩyũmĩrĩria ũrĩa ũtoĩ ona arũmĩtwo nĩ nyoka no oinire ngũ na agĩũka na mũrigo wa ngũ no agĩkinya mũciĩ kũgũrũ koimbĩte ndahotaga gũkuoya ndirikanaga mũtumia wahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno warĩ mũkũrinũ okire agĩtonya mũrango-inĩ
akigora ngigeria kuruga kindu tungiria na my brother akinjoria ati mami wanyu etoro ngimwira mutumia ucio ndahingurire murango akirugama hau kimwira Rakeli ni urumirwo ni nyoka ni urumirwo ni nyoka na Ngai oiga atiriri uhere Ngai akuhonie uthie thibitari ukue no thie kwa ngoma ciugo icio nicio munabii ndio ndahuhaga munabii ndahuhaga aragia na agathie agitiga mutemaniria ndeto na agithie na nä ndirikanaga mami nä aikarire rumu etoro arä å rä rä å tukå å cio wothe ararire akä hoya kwaroka gå kä a tå tionire mami na maitho atindire akä hoya baba agä å ka akiuga nä ekå må twara thibitarä akä mwä ra akorwo nä ngå kua ngå kuä ra å rä rä-inä å yå ndigå thiä thibitarä nä må raigua nä nyoka ä må rå mä te arathiä na kå nja må thuri baba akerwo nä andå må tumia akwa karå nä nyoka na ngwende gå thiä thibitarä nä egå kua thumu å gå thiä ngoro akue baba agoka rå rä te mami akamwira kana nä ngũkua ũrĩ rĩ ndikuma thibitarĩ ndigũthiĩ agĩkĩmwĩra ndakũhe thikũ 3 Ngai ũcio waku akũhonie naga gũkũhonia ngakuoha na mĩkanda na moko na magũrũ rĩu rĩ ndeto icio ciakinyire atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũrĩa mami ahoire akĩhoya mũthenya ũcio ũtukũ ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ rekei ndĩmwĩre kĩama kĩa magegania muthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ muthenya wa kerĩ rĩu rũcinĩ ũrĩa angĩokire atinde nyũmba mami agĩũkĩra atarĩ na handũ na agĩtũrugĩra breakfast tũgĩthiĩ cukuru mami agĩcoka akĩoya mĩrigo yake agĩthiĩ mũgũnda na baba witũ akĩmuona harĩa marĩ na athuri angĩ baba arĩ wa atumia erĩ koguo gwitũ rĩu koguo still ndonire mami rĩngĩ aheanairie gũkĩheanaga akirora mami akiuma mũgũnda akĩũria athuri atĩrĩrĩ no ũrĩa ndĩrona na athuri makĩmwĩra ũrakĩona ũgithe ti mũtumia waku ũratũria no ũrona rĩu rĩ ũhoro ũcio ũgĩtũma mũthuri ũcio okere mami atĩ Rakeli Ngai ũrĩa ũhoyaga nĩ Ngai wa ma Ngai ũrĩa ũhoyaga koguo rĩ kĩũndũ kĩrĩa ũngĩkorwo gĩgĩkwo nĩ Ngai nigetha gucokie njira tigia gukuhatiriria na gitingituma we uthinekanio kwa ngoma kindu kiria Ngai angikorwo agika nigetha gucokererie ndagikoro yothe nikirituma mundu ungi oige Ngai waku ni Ngai wa ma na kiu nikio kingituma umenye kana we wi mwana wa Ngai angikorwo wikaga maundu aiko thia ugacukana no kaigua wega ugathi ukarumana no kaigua wega ugathi ukaiya no kaigua wega menya hari ori na korwo uhana oguo ri withare matu na mituki muno ni tondu ti kwega withare ni tondu kwina uru ukite na nikio mwathani arenda ithuothe twethare na tucoke kumenya uria mwathani aroiga Jesu thĩinĩ wa Mathayo 10:22 Jesu nĩendaga arutwo ake mamenye atĩ nĩ magathũrwo na magathũrwo nĩ ũndũ wa kũmwenda mwathani arogocwo magatuĩka gũthũrwo tondũ nĩ mamwendete na nĩendaga arutwo mamenye kiugo kiugo gĩthoma kĩroiga atĩ nake ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya ndagĩka ya mũthia cira reke tũthome ndige nigetha mũndũ ndakae kuga atĩ pastor eciririe kana oigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10 Mathayo mũrango wa 10 na kamũhari ka 22 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ na mũgathũrwo nĩ ũndũ nĩ andũ othe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa no ũrĩa ũgagũkirĩrĩria o nginya hĩndĩ ya marigĩrĩrio nĩwe ũkahonoka mwathani arogocwo atĩ thutha wa kũmenwo kana ũhoro wa kũmenwo ũrĩa ũgakirĩrĩria
nginya ndagika ya muthia nginya marigererio ma maundu mothe nowe okahonoka koguo ri ni guthurwo tutire hindi tukwendwo thino na niguo ngwiraga andu a rucini atiri ungiona wendetwo ni andu othe ona aria matari a Ngai aria mahuranaga na kiugo kia Ngai gutuike we niwe mendete kuria meragwo ati na ni nyendete uria ng'ani akoragwo hana tondu riri atagetutuagira cira ng'ani akoragwo e muhonoki mwega tondu kuria twathio na ndungimenya kana ni aya angi mendaga gwitua tari watheru gukira aria angi na andu acio mwe nao makihia andu acio mwaragia rumwe nao andu acio matiguaga we ukimera uguo ni uru maundu mothe mareka ndikana no anathie handu gakora nyimbo iria ciambiriria kuinwo andu othe makaina nginya aria mahonoki ni njirira guthie handu ngiuria atiriri tondu riria tukuhoyaga nguonete ahonoki mekuyurite haha ri tukigoca nguonete ahonoki mekuyurite kaya ahonoki mathie ku tondu riria gwakinya maundu maria mangi merwo megwikagwo ma unduire magakorwo kuo na makambiriria kumeka ni ndirikana handu hamwe ndoire maguru ngiura na maguru ni tondu riri aiko ngukite kuhunjia ri na ndicicio ni ciakinya kwambiriria kuhana ta iguthahio na undu ngiri ni ndire hau koguo ri ndire hindi ingiiguithania na ni mandu acio na matire manjita ringi niki ni tondu kiria gi thiini wakwa gitingeiguithanirie na ndeto iria irekwo no nginya tumenye ati angikorwo we ndurathenio ni maundu maria marathie na mbere maria marekwo ni andu na ni maundu matari ma kugocithia Ngai hena kindu gitari kiega no nginya umenye ati mwathani Jesu ndari uru na mundu no matigana kumwenda naguo andu angi ahonokia angi moiga atiriri kadirahonokire ndiragia na thu nyingi atia ona wira-ini nguma ndahonoka ri guo ru urarituhire kari atia kurathire na mbere ona tikagana na kihonoko kiu ukona mundu ni eherera Jesu ni tondu rugendo ni rwarituha akorwo ni andu a mucii waku mundu tondu ndarenda guthi na njira cia Ngai wa mwira ti wega ukagia haro ugakiuga atiriri handu hangithukia mucii ri tikaba ngitige kihonoko giki ugatiga kuhonoka no Ngai aroiga atiriri ni aria magakiririria nginya muico na andu acio na moiga ni mona Ngai ndagikeo ri ndugeciria ati mona Ngai ucio matigo kumena ringi mamioneretwo ni baba ni onwo Ngai wake ri acokire gukigia githigithanio na gugituika no nginya kihonoko giki gitigwo mucii uyu kihonoko ro kiria kuonete ni kiega na ni kiahonania kwagia na maundu manene nikio tuga no muhaka gitigwo no ne ndirikanaga kurugama kwa mami na riria rugamire akirutwo nyumba utuku ri baba akuite gathimbo kari na cuma muico akimwira riu ha ndirenda undu umwe ukane Jesu kana ngurage nake akimwira atiriri angikorwo nie gukana Jesu nigetha ndure gwaku kana ndure muoyo ri nie ngukwa tondu Jesu ndimui gukora uria ngui we nake akimwira no ni ugakorwo na cira tondu ciana ciakwa nicio no kinduta nyumba na thirikari na Ngai no nie nguthie kuhuruka koguo uko ni ukungutha unguthe kamwe unjurage ndugatinde ukinjiguithia ruo ndari amurage no ni ngoma wendaga kumuthitura ngoma endaga kumuthitura koguo ni maita maigana ngoma tuthituraga na wathiturwo ni ngoma ri ukagwa mutego-ini na ni undu na ndu kuri makahonoka ni undu waku ndimenyaga wega ati gutura kuria nduraga ndugamite ona ikiro ingi ndanakira nditu muno ni tondu ni ndonire mami wetigirite Ngai mundu watumaga ati ona ngirwo ni ekuragwo no ekurugamirira kihonoko na koguo ri marua maria bakeria tigire andika ri ni matumaga ndoranie mwathani arogocwo ni matumaga ona riria kwarituha muno ndoranie we nae marua maria urandika ri ni magatuma mundu atoranie kana mundu arege gutorania mwathani arogocwo
Koguo tukona ati mahinda maria Ngoma arenda gugutigithukania na Mwathani ni kwenda we ni maundu getha urwo ni muoyo maundu ungi naguo uri ungituma umenye kana we wi kwa Ngai kana ni kuri kana we wi mwa muoyo-ini kana we ni kura urite ni kiugo kiandikitwo thiini wa ibuku ria Jakubu na ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Jakubu Jakubu 4 na kamuhari 4 inyue atharania aya kai mutoi ati kuiguana na maundu ma guku thi nikuo kugia uthu na Ngai ni undu ucio ri mundu o wothe wendaga kwiguna na maundu ma guku thi ni etuaga ni thu ya Ngai. Koguo ri undu wa mbere maundu maria mothe ma thi no twina muri ti moru na niguo gwiraga andu atiriri kugia na indo ti kuru nondu nicio turenda githe tiguo ona korwo ni nyumba ya Ngai tutingiaga tutari na mbeca ona tutari na indo icio ti njuru ni njega no kiria giothe tungike ari ohoro wa gutharania tawe ciro ria Ngai araria ohoro wa gutharania au tu atiriri toria muthuri angigwa mutumia wakwa na muthuri waku angithiatharie ruo ruu ungiigua ati ni ekira mundu ungi mbere yaku uguo niguo Ngai aiguaga angikorwo ni tugwikira mundu ungi mbere ya Ngai atuaga ni gutharania turatharania na koguo ndangikenio na koguo rata witu na Ngai ri ona we mundu tanjira atiriri ria muthuri waku kana mutumia waku angitharia ri no mukorwo mwindugu ringi ona ni ukamwihoka ringi Ngai nake uguo niguo aroiga ati riria twekirira maundu ma thi no gukira Ngai ri tukoragwo tugitharia na maundu macio na koguo Ngai ri tugakorwo tutari thiini wa namo maundu ma kiroho tugakorwo tutekuguukirwo nimo tondu maundu ma kiroho nigetha Ngai akuguuririe ri na nigetha ona kiria kiramenwo ni andu umenye ni Ngai ri na nigetha Ngai akumenyithio na guoreka ti wega tondu Ngai ndarakenera ri ni kiugo kiria kiandikitwo no uthio gathome thiini wa Korinitho wa mbere 2 na kamwari ga 14 ati mundu wa kawaida kana mundu wa nduire ndamenyaga maundu ma kiroho ungikorwo wi mwiri-ini ri ndukamenya maundu ma kiroho na nikio Ngai ona angikorwo agukania ndungiigua tondu maundu ma kiroho maiguagwo no mundu uri thiini wa roho. Koguo no nginya umenye maundu ma ukorwo wi thiini wa roho nigetha uigue roho na nigetha riria roima nja hanini Ngai agakuonia riria wagia na kindu wekirira muno tondu tariu ringi ni guthia hi ukagura kanyamu ukoigana gaka andu ni marona ndi mwega gaka no nyende kuonania tondu ucio ni mwiri no wakinya ndu ukaiga ati no ndimari ni ndiragocithia Ngai kaundu gothe ingika ni ngeyuria atiriri gwika oguo nigetha Ngai agocwo kana gwika oguo nigetha nie njoywo na iguru ngwendaga andu mamenye mahinda maya turatura kiugo kiri atiriri ati kugia urata na thi ino ni kugia uthu na Ngai kugia urata na thi ino ni kugia uthu na Ngai thiini wa marua ma Johana wa mbere kiugo kia Ngai kirauga ati kamwari ka ndenda tuthome muno thiini wa kamwari ga 17 iyo Johana 3 ati undu o wothe utari wa uthingu ni wihia
Kenya mbere kamwari ga 15 Johana wa mbere marwa ma Johana wa mbere 5 kamwari kuma reke tuthome tukwambia 15 nigetha tuigue na angorwo ni toy ati twahoya undu o riku no atuiguaga ri ni toy ati maundu macio tumuhoete turi ahe mundu angiona muru wa ithe akihia rihia ritari ria gikuo ni ahoe nake Ngai ni ekumuohera muoyo ucio we muoyo wa acio mehagia mehia matari ma gikuo ni kuri wihia wa gikuo ndikuga akahoe ni undu wa ucio undu o wothe utari wa uthingu ni wihia na kwi wihia utari wa gikuo au uria kiugo kia Ngai kirenda kuga ni atiriri wihia utari wa gikuo ni uriku ni wihia uria wehagia na wihia ucio turehia wihia ucio na ruturiko na mwathani akuorotera ni wiriraga no wihia ucio no utuike wa gikuo to no ukinye handu mwathani ni arakwira na nduraigua mwathani agagukania na nduraigua wihia ucio ugatuika wa gikuo na gikorwo ni ukanitio onokerwo ni andu ati uri ureka urerwa ati ungiona mundu urehia wihia utari wa gikuo ni kuga atia ungiona mundu muru wa thogu agika kaundu na ti ka ungai na gatiringaine na ka na ungai ni undu wothe utari wothingu ni mehia ri ukamukanie na ngirega kuigua ri mandiko ni matwirete muthie na mundu ungi no angikinya haria muthia ri kiugo kia Ngai kiuga ndonerwo kamuhoere tondu ucio riu ni ehitie rihia riake ria gikuo tondu ndarerira wona waga kwiriha kiugo kia Ngai kiuga ati wihia naguo wagia ihu ria mehia wihia ucio wakura-ri uciaraga gikuo koguo riria wihia wambiriria guthugundika thiini waku ni iguru riaku nanie twitikire kiugo kia Ngai giturunge nigetha ihu riria riume ria wihia mwathani arogocwo tondu riaga kuma no riguciara gikuo na gikuo kiu giaciarwo tutiritwika akuhona akuhonoka riu ri kiugo kia Ngai kiigana take undu ungi uria tungimenya ati tutire na Ngai kana Ngai ni atutigite ni riria twambiriria ati meririria maitu makoragwo mari meririria mathuku na kiuga meririria mathuku ni atiriri thiini waku ri riria wagerio tondu kiugo kia Ngai kiuga ati mundu ageragio ni maundu maria mari o within you kana maria makurigiceirie riria wagerio mehia tondu gutire mundu utageragio ri wikaga atia wagerio ni ukuranaga ni ugia na roho wa ukurana ati macio moima magerio kana ni ukugwa magerio-ini na nikio turinganithairio kiugo kia Ngai thiini wa uhoro wa gutharia tondu uhoro wa gutharia umanaga na meririria ma mwiri na meririria ma maitho mundu wona na maitho weririria kindu kiu ugatwariririo nginya ugathii ukehia ukambiriria gutuika mukoroku ugakorokagira maundu nginya ugakoroka ukoima wega-ini wa Ngai akorwo ni maundu maria ukona kindu ukoiga nae maingigia na kiria ukaigua nduri undu utangika nigetha ugie nakio ukagia na rihia ukeririria tondu wona kindu kina mundu ungi kira no nginya ngie nakio tika ni wona andu maigua mundu muratani agurire ngari agathi gwetha tayo na ndangihuruka atari nayo kuona kana ngari ekugirwo kwa ngoma ni ekumigira naguo riu urata wanyu na Ngai ugathuka uria ungi Ngai aranjarageria na hani haritu muno ri ni uhoro wa uitangi ni kuheragira Ngai kiroko ndamwira mwathani kuria ingikorwo njitangite njohera mwathani ati mundu na ni egukwira ndari nginya gia kuria no we mbeca icio uma nacio kwenda guthie kugura nguo ingi uronete hana uitangi ugathie ugakora nguo icuritio ona ingi miaka 3 ona nduri wa mikira ingiona nginya ituraga na tagi
rebo todo nguo icio wagurire utari na bata nacio ndwari na bata na nguo icio no ni wagurire tondu wamionire na ni wamiendire na ni wamirirĩirie koguo ri ona kungirwo kurutwo mbeca ni undu wa Ngai ri ndungika tondu mbeca ciaku wi kuria wonereirie kungi ukagura irio ngugaga ta guko America tuguraga irio ikaiyura freezer igatora miaka ere ikagia na ria etagwo freezer ban wathi kuruta iyurite snow okoya irio icio gate tondu itingĩrĩo wagũraga ciaki Ngai hae kũnjaragiria kanjira uhoro wa ũitangi ihinda rĩrĩ rĩa mũico Ngai arotũkania uhoro wa gũitangaga Ngai arotũkania na rĩu rĩ tondu Ngai nĩ arenda mbeca icio acihũthĩre aroiga nĩ aracienda nawe ũracinyagania na nĩ ũrorĩtie Ngai ĩno ĩngirire ndauga mwathani ngona ngĩgũra kĩndũ mwathani ngũre gĩkĩ tondu rĩrĩ ndĩna bata na kĩndũ kĩu na ndeto iria iratũma ona handũ ndĩrathiĩte site-inĩ gũthi kũgũra ndĩrauma naho na ihenya mũno ndĩraima na ihenya mũno ndĩrauga atĩ mwathani ngũthiaga kũgũra gĩake ndirabatara na hĩndĩ ĩyo nĩ tũrahetwo ũhoro wa mũhunjia wĩna thĩna mũno Kenya ndĩrauga rĩu no njage kuoya ndora ici 20 nengere mũhunjia ũcio ndagũra kĩndũ gĩkĩ na gĩtirĩ na bata Ngai arotũkania ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ roho wa mwĩtĩo roho wa mwĩtĩo ũtũmaga mũndũ atuĩke ndũrĩka agwĩka ũrĩa angĩenda gwĩka tondu nĩ arerirĩria kũmenyeka na kaingĩ rĩ ũndũ ona nĩ ũnyitithanagio nginya na ũtonga ũkaigua mũndũ nĩ arenda gũtonga ti tondu wa kĩndũ kĩngĩ ona ti nĩgetha ateithie andũ utongo waratonga to ni arenda kuonwo ni arenda kumenyeka ndikana nĩ wamenya mũndũ wĩkaga maũndũ akĩrora ka kwĩ mũndũ wamuona na nĩkĩo Jesu aririe akiuga ũhoro wa mũtumia ũrĩa warutire thendi igĩrĩ tareke ndĩmwĩre mũtumia ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩtie na ndĩna magĩthi kĩondo-inĩ ona ndangĩendire mũndũ one nĩ gũconoka no Jesu akiuga nĩwe waruta iria nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ othe tondu acio angĩ mekũrutĩte tondu menacio ona mũndũ noke akĩonanagia na rĩu ona akone kĩrĩa gaceki gaka niĩ ndaheana nĩ ũndũ ũrĩa ndĩraiguire mwena thĩna wa nyũmba ya Ngai wa handũ harenda gwakwo ndoiga gaceki ũkaneana ũguo reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ warĩhwo gũtirĩ na irĩhi rĩngĩ matu-inĩ no ndũ na gĩko kĩu weka nĩ gĩathũkia ũrata waku na mwathani nĩ gĩathũkia ũrata ũrĩa mumana naguo na mwathani ana hata kũhe mũndũ uga atĩ nawe ndakwĩra ndĩrakorire mathĩnĩte tiganĩrie ona gũtingĩrarĩirwo kũu ũtukũ ũcio rĩu rĩ angĩkorwo ũrahũthĩrĩtwo nĩ Ngai ũkaheane rĩ wambĩrĩria kwaria nĩkĩ na rĩu nĩkĩo rĩrĩ ũndũ wothe ũreka rĩ rĩrĩa wanyũrũrio gĩka maũndũ macio rĩ reke Ngai akoragwo nĩ worona ũrĩa ũreka na ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga andũ acio makũnyariraga nĩ tondũ matiũĩ Ngai na matiũĩ Jesu thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 3:4 nako karoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũkamenwo tondu maya nĩ mahinda marĩa tũratũra maya nĩmo mahinda macio tũratũra marĩa maiyũrĩte andũ meendete andũ mataiguaga andũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga andũ mena reke tũthome tondu Gĩkũyũ kiugaga maũndũ mega thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 3:4 rĩngĩ nĩ ndĩriragĩria gũthoma Gĩkũyũ tondu kĩaragia maũndũ mega mũno magatũma ũigue kiugo ũtangĩiguire no ũtangĩmenyire ũrĩa gĩkugĩte cia nĩ ũndũ nĩ rũthiomi rũrĩa twagĩthomithirio na ona andũ arĩa angĩ noguo maiguaga rwao thĩinĩ wa marũa ma Timotheo wa mbere 3 na kamwari ka 4 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ na nĩ twĩhokete thire ya Thessalonike sorry edenda thĩinĩ wa 3:4
thĩinĩ ndĩrathoma marũa ma Timotheo wa mbere 3:4 ningĩ nĩkorwo na maũndũ ũtarĩ wa ngarari na atĩrĩ thuti ya mbia ningĩ nĩakorwo no ndĩrathoma kana nĩ Timotheo. I think I'm reading something wrong. Okay. Nĩ wa kerĩ, sorry. Nĩ wa kerĩ. Na arĩa makũigagĩrĩra andũ na arĩa matenda maũndũ mega. Arĩa makunyanagĩra andũ arĩa angĩ na arũgĩrĩri na ekĩrĩri ona arĩa mendaga gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendaga Ngai. Nĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga nĩ reke twambĩrĩrie mũhari kĩmwe. No rĩrĩ ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa mahinda ma ũgwati, tondũ andũ nĩ magatuĩka endi na endi mbia na egani na egathi na arumani, andũ matangĩigua aciari ao na matarĩ ngatho na matarĩ atheru, ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire, andũ matangĩteithũrĩkana na magacambanagia ona matoĩ kwĩrigĩrĩria andũ na arĩa matenda maũndũ mega na arĩa mekunyanagĩra andũ arĩa angĩ na arũgĩrĩri na ekĩrĩri ona arĩa mendaga gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendaga gũkenia Ngai. Nĩo metuaga ta meamũrĩire Ngai, no kũrega nĩmareganaga na hinya ũrĩa umaga ũhoro ũcio. Acio nĩo nacio ũmethemage. Kũrĩ andũ aingĩ mũno, andũ matenda Ngai na andũ mataiguaga atĩ andũ ekĩrĩri na he kiugo kĩrĩa gĩciarĩ gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ matũ mao anga meragwo marĩ nginini, koguo rĩ matiendaga kũigua maũndũ ma Ngai. Andũ acio meciria mao maigua ũhoro wa mokĩario magarũraga na kũngĩ. Gĩthũngũ nĩkĩo kĩroiga wega atĩ magarũraga matũ mao matikae kũigua ma, no mendaga kũgarũrũkĩra ng'ano iria iheanagwo. Ũkĩrũgama wambĩrĩrie kũheanwo ng'ano, andũ magacikenera mũno gũkĩra ũrĩa mangĩkenera kiugo kĩa Ngai. Ngai aratwĩra twĩmenyerere andũ acio. Na rĩu rĩ kiugo kĩrĩa ngwenda gũrĩkia nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ thutha wa maũndũ macio twerwo andũ acio tũmemenyagĩrĩre na tũmagĩrĩrie na tũtikanareke mũndũ atũhĩtithie na arĩa megũkirĩrĩria nginya nginya mũico, tondũ Jesũ nĩaroka na mũcara. Ũndũ wa kerĩ, kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Johana 17 rĩ, Jesũ akĩarĩria ithe akiuga baba niĩ nĩngũgocithĩtie. Hallelujah. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe Jesũ ekirwo, gatagatĩ ka mathĩna marĩa mothe agereire, akĩrũgama akiuga awa nĩngũgocithĩtie Mwathani. Rĩu naniĩ ngocithia twĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa wakinya kĩũndũ-inĩ kĩritũ, rĩrĩa wakinya handũ gwĩciragĩrio na nĩ ũkũgwa, ũgacoka ũkarũgama, Ngai waku nĩ arĩgocagwo. Mwathani arokumio. Ngai waku nĩ arĩgocagwo. Na Ngai waku arĩkia kũgocwo rĩ, hau nĩho ngĩona mathĩna nĩmokire ũkĩmwĩra Mwathani niĩ maũndũ maya ndeka nĩgetha ngũgocithie. Ndatunywo mbeca icio nĩgetha ngũgocithie. Andũ acio manjarĩria ũru ũguo niĩ nĩgetha ngũgocithie. Gĩũke nawe wĩgocithie.
mwathani arogocwo na nĩ ho egũkinya atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngwakwarĩra metha o hau mbere ya thũ ciaku nĩ ngakwarĩra metha gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku wona warĩkia gũkirĩrĩria rĩ na mwathani ona gũkirĩrĩria kũu rĩ agoka agakwĩra nĩ ũrangocithirie haha nĩyo metha ĩno ndo ici ciothe igũkuona andũ makoigaga haiya tũronete ta marathira tũronete agĩthira makoiga atĩrĩrĩ ĩtora ndĩraiguire mũndũ ũngĩ aroigia atĩ haiya hau nĩ gakanitha karĩa ka Pastor Bethi nĩko karahũrirwo rĩu andũ makaigua moiga atĩrĩ haiya anga no gatũraga kaĩ gatũrire kaĩ kahotire kũrũgama ũkaigua andũ nake Ngai agatwarĩra metha rekei tũtũre tũrĩ ehokeku mbere ya Ngai Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega anjaithagia kũrĩa kwĩ nyeki ndundu na maĩ marĩa mena ũhurũko ariũkagia ngoro yakwa yacucĩka akandongoria na njĩra cia ma ũtugi ũyũ wothe ndĩwonaga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa mũrĩithi mwega ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungura mĩkuruwe nduma ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ngĩgĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe na Jesũ thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio ingĩgĩtũma makũke anjaragĩra metha o harĩa ndĩ o hau ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa ciothe ndĩmũitĩrĩrie maguta mũtwe gĩkombe gĩakwa nĩ kĩiyũrĩrĩire matukũ makwa marĩa mothe ndĩ muoyo ndĩrĩonaga wega na ũtugi na ngatũraga nyũmba ya Jehova njikare kũu tene na tene tondũ mũrĩithi mwega nĩ erutĩire muoyo wake ahonokie ng'ondu ciake atĩ nĩ tũkwarĩrwo metha mwathani arogocwo Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na arotũma maũndũ marĩa mothe ũngĩgerera ũkũrane maũndũ marĩa mangĩnyihanyihia ũrata waku na mwathani namo marĩa mothe ũngĩhota kũgarũra ũgarũre na wĩ ũremetwo mwathani aroiga atĩrĩrĩ ndĩ haha ngũnyite na guoko nengera guoko nĩ ngũkũnyita oya mũrigo wakwa nĩ ũndũ wakwa nĩ mũhũthũ oya icoki rĩakwa nengera mĩrigo yaku ĩyo ĩkũritũhĩire oya icoki rĩakwa nĩ tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ mwathani arogocwo icoki rĩa mwathani Jesũ nĩ ihũthũ kei tũrũgame mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima nĩ wega nĩ gũtwarĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ kiugo gĩaku kĩigana tawe na rĩu nĩ ndahoya Ngai wa muoyo we mũruria wa ngoro citũ ururia maroho maitũ mũthamaki wa muoyo nakuo kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ona ũmwe Jehova ũngĩthũkia ũrata witũ nawe kũngĩkorwo gwĩ kũndũ twĩtukanĩtie kũngĩkorwo gwĩ kũndũ tũranegenire watũcũra rũcamio mwathani ndagũthaitha tũthuthurie nĩ twakwĩrekereria Ngai na nĩ twakwĩnengera kiumia gĩkĩ Ngai na mweri ũyũ Ngai wakwa na mwaka ũyũ reke tũkũgocithie Ngai twacokia ngatho na twakũrathima tũgĩtwarana na ithuĩ tũkiumagara twĩka riumagarĩro ritũ ona ihũndũkĩro ritũ rĩtuĩke nowe mwathani twĩke maũndũ mega baba tũthuthuragie na rĩrĩa warehe kiugo thĩinĩ witũ tũteithagie baba kwaga kwĩ justify no tũkahera Ngai na tũgakũria njĩra twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho na rĩu wega mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega amen